tutiwe ni atia areka one tufage DJ volume zote zimepotea na Joy itugukena mwala tupe volume zote. If it is not possible tunaweza endelea. Haya, niki andu aya mareka nigetha tugune atia mareka atiriri marageria guconnect mitambo ino yothe nigetha igwe tuiguithanie na tuonane wega. Hau ni hega nikio muraigua rimwe ni rarehe thina ni rathondekwo but come back to your work, we move on. Tafadhali kahari kama hiyo is okay na ni Joy nituguthie na njira njega. DJ haya, thank you. Leo thaisi turugamite haha ni Joy kwina andu tunyitanire nao meli yothe tuini wa gikuo na nida mana chirorera haha thiini wa kamera ici cirona ngwirie tukorwo wa Karanja MC TV ero cio ki the Morio family nike tunyite rothe mara tunyite ugeni tomonyite itago tumanyite ugeni mwikuria muri tumunyite ugeni mwite ya bũrũri angimekunene angimeku Kenya nitugenda kumunyita ugeni thiini wa gikaro oto twambiriria guku nitane tutindikire muno nitoka gucokeria Ngai ngatho finally here nitoka gucokeria Ngai ngatho nitoka wendo wake tuna githomo kimuno tu na nikiwenda cio ni wega wikara kwahota handu wahota kuoneka yake kana guku Kenya kana andu makweli marakuonire koguo sawa noso ni mwega kwenda gucokia ngatho cia mwanya muno tondu cio ko ni tukwenda kumunyita ni iwe mwirore witu guothe uratwambira na ya bũrũri twagucokeria ngatho cia mwanya wendo waku na mbere na gutuonie na njira ya subscribe na njira ya gushare na njira ya comment na njira ya guprogram hamwe na ithu nigetha tugithia mbere. We have started our first Morio family conference coming live kuma mwena wa Gikuna ni kwote na nitwa gucokeria Ngai ngatho ni tondu wa gutwe mweke wa mweke haho ngoro ithuothe no mothe guthoma ithuothe tugumbia guthoma na tukwambia na kwa Baraka Smiles ale guthomi ngoro wingi na ni ngwenda kunyitogenya haricho ukahaha na umothe gikorwo magego maku mena thina ni ukurorwo kana atia aigona wenda gwikirwo magego ni megugutariria reke ituhurire resho makofi mega muhore wetiga gwo agwo kona iguru gwo agwo kona iguru tumurathime gwo sema barika kirathimo Diego, vai dar uma